Yes, na man Simon nĩ mũrathime. I'm blessed by the way. Yes. Nina the gift of life, Yes. the gift of health. Ĩĩ. Yes. Yes. Gatagatĩ ka irathimo ingĩ nyingĩ iria Ngai athiĩte na mbere kũndathima nacio. So I declare I'm blessed. Yes. Na let me tell you, thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, andũ makoragwo marĩ atiganu. People are different. Tondũ na tarĩu ũririkane atĩ rĩrĩa wathomaga kĩndũ gĩtagwo science ĩ thukuru, I tend to think yetagwo biology. Ũgĩthoma biology nĩ wathomire kĩndũ gĩtagwo reproduction. Na reproduction ndĩarĩ hũthũ, yarĩ nditũ Mũno. Tondũ nĩ wathomithagio ũhoro wa the chromosomes. 23 from the other side and 23 from this side. Nĩ ndũgũkĩona? And then they merge. And then they create a human. Na nĩ gwakoragwo kwĩna indo na cietagwo genes. Ũririkane nĩ kwarĩ na recessive gene na no kwarĩ na dominant genes. Na githĩ ndũkuona maũndũ macio? Yes. Rĩu macio nĩmo matuĩkire nĩ magĩgwaka na ũgĩtuĩka we. Nĩ tiguo? Oka gwĩ thakame, nĩ ũkoraga nyamũ twĩtaga rhesus factor. Nĩ ũkoraga kwĩ O plus, O negative na O positive. Oh, you are in the wrong career, man. Rĩu nĩ ũgũkĩona rĩu maũndũ macio. Ndĩraria ta wakiri ũngĩ ũkaga gũkũ. Mboro maciwa. Mboro maciwa. Oh, my friend. Arĩrie mũthuri ũcio mũrata wakwa nĩ akũgeithia, na ningĩ no wageithio nĩ mũirũrĩ wakwa mũthai. Ũbataire gũkorwo Nairobi, ĩtagwo University of Nairobi, ũgĩthomithia kũu. Thikĩrĩria harĩa ngũkaga ngwĩre atĩrĩrĩ, ũtiganu ũrĩa wĩho rĩ, no ũcio atĩ ona thaa ici rĩ, o ũguo tũikaranĩtie na ihinda rĩu rĩothe na tũrĩ ũguo tũrĩ atatũ, tondũ nginya mũthonie gũkũ rĩ, no hakorwo nĩ ũrabatara thakame na hatirĩ ona ũmwe witũ Ũngĩkũhe. Ũngĩkũhe. No ĩneanirwo thiĩ kaigwo ũheo ya mũndũ ũngĩ hana ta yaku ũtarĩ haha. Ĩreplace na kũu. Ũreplacewo rĩu gũgĩtuĩke atĩ nĩ makĩiga haha. Wanyita? Yes. Na mũndũ ta mũthoni athiĩ kũheana erwo nda ndegwĩka atĩa? Ndakũheana. Ndekũheana. Ĩ tondũ nĩ ũndũ wa kiro. Ko tũkoragwo twĩ na ũtiganu, we are different, nĩũkuona? Na mũndũ wa thĩ rĩ, ndarĩ hingo akaiganĩra. Aca. Ah, ah. Na ngwĩciria nĩ part ya how we are created inside. Kwaga rĩu kũiganĩra. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, I was talking to another guy just the other day. Nĩ arĩ a friend of his ũkoretwo umĩte from a family ici ikoragwo tũngiuga atĩ cikarĩte wega. We na githĩ ndũĩ? Yes. Ta family iria twĩtaga cia mũkore. Ĩ family we ciĩho, ikoragwo cikarĩte wega, ciana no irĩaga na ikanyua. Ona kũngĩtuĩka gũtirĩ mũndũ waroka kĩ Wĩra. Waroka wĩra. Matirĩaga kĩrĩa ti kuma atĩ from hand to mouth. We Ti atĩ nginya hand to mouth. We ona ũthiĩte rũtha ũgĩkombaga na nĩ rũtha, ti kuga atĩ Na nĩ ũramenya kana ndũrĩhagwo mũthenya, no ningĩ nĩ ũrakomba tondũ wĩ rũtha. Tondũ wĩ rũtha. Yes. Nĩ kũrĩ, by the way, families to nginya maroke mawĩra nĩgetha marĩe. Nĩ makorire metheirwo. Makorire metheirwo. The money is there. Properties are there. The wealth is there. Thĩ ndũkuona? Mbeca no iraingĩra. Mbeca no iraingĩra. Either kana nĩ marokire kana matineka atĩa. Matinaroka. Matinaroka. Andũ acio, by the way, nĩ ũiguaga ũkaiguaga mũndũ wamũhũrĩra kana wamwandĩkĩra kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa ũkamwĩtagwo kĩ WhatsApp, ũkamwĩra ndĩrenda tuonane, agakwĩra, "I'm not around." Nĩwanyita? Ĩĩ, nĩ travelite kidogo. Ũkaigua kwĩra, "I'm in UK." Nĩwanyita? Nĩ thiru rĩu acio nĩ tũraria ũhoro wao. Na nĩ kũrĩ airĩtu ona mahikaga oro kũu, tondũ no gũkĩhikanagio. Ana no ũkĩrĩ angĩ, by the way, magĩkoragwo methĩ ya acio kidogo, no magagĩkorwo wanajimu Wanajimudu. Wanajimudu. Na kuga atĩrĩrĩ, kana kujimudu nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kuga ona to nginya maroke. No matigĩthiaga kũraihu mũno. Matingĩikara mũno mataroke, ti ihinda iraya. Ihinda Mangĩikara. iraya, No no makome no matingĩkoma mũno. Na nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, rĩu haha hena mũirĩtu ũranegena. Kanda ĩno ĩkĩnjĩra, aranegena tondũ wa rĩrĩ, he is married to such a family. Nwanyita? Ĩyo ĩna indo. Ti indo icio cia gũkĩga. O nĩ aya rĩu methĩ kidogo, arĩa me igũrũ wa middle class. Arĩa rĩu me igũrũ wa middle class. Atĩ arĩa to nginya okay, to nginya maroke, no matingĩikara mũno matekĩte atĩa? Matarokete. Matarokete. No acio ndĩraria ũhoro wao. Kũu nĩ kwahikĩte na ena ciana cigana? Igĩrĩ. Ciana igĩrĩ. Na rĩu rĩ, nĩ ahikire, na akĩhika rĩ, The husband was not working. Na magĩkĩrwo ũhiki warĩ mũnene mũno. Nwanyita? Na even today ona mena ciana igĩrĩ rĩ, the husband is not working. Nwanyita? And they are lacking in nothing. And the lady is making noise. Yes, atĩ kĩ? Atĩ mũthuri wake ndathiaga wĩra ta athuri arĩa angĩ. Marĩa kwa mamu wao. Atĩ nĩ mama's boy. Arenda tuo kuona tuwe busy na kũu nja. Nĩ mama's boy. Yes. Ĩ, no matirĩ kĩndũ maraga. Ma atĩrĩrĩ, kũrĩa ũrĩa ahikĩte rĩ, kũu ahikĩte rĩ, kũu nĩkuo magaĩirwo nginya rumu yao ya gũkomaga. Matirĩhaga mbirũ cia maĩ, gĩa kũrĩa matirĩhaga. Mũthuri arĩ o hau. Enda mbia cia kuma rĩ, Ithe akũhe agetia nĩaheagwo, nyina. Agetia nyina ta mũrata ũrĩa witũ. Agĩkũgũrĩra njohi na mbia cia kũheo nĩ mamu wao. Agakũgũrĩra njohi na mbia cia kũheo nĩ mamu wao. And the lady is making a lot of noise. Then you wonder, kaĩ andũ mendaga kĩ? The head justifies the means. Atĩ toguo thĩ kĩũria makĩendaga kĩ? Tondũ rĩu Why rĩ, would they be making noise? nĩ bata ũrĩkũ ũkĩhikio nĩ kata kata umaga rũcinĩ thinacara, agacoka thaa 6 cia ũtukũ, One. na rũciũ agakwĩra reke ũmũthĩ gũtinoka wega, reke thiĩ ngarorie ningĩ rĩngĩ ũmũthĩ nyone kana njage. Na githĩ tuikare na mũthuri hau nĩgetha ũkamũria ona ũrathiĩ kũ? Wathiĩ gũgĩka atĩa? Wathiĩ Mũndũ umagaraga gũgĩka atĩa? nĩgetha ũgethe. Yes, ũgethe. Ti atĩ tũthiaga nĩgetha tũgĩe na atĩ kũ interact. Aca, njũkaga gũkũ nĩgetha nyone. Now the lady is arguing atĩ aciari acio mangĩtuĩka nĩ meka atĩrĩ, nĩ mehera, nĩ mehera rĩ, there will be a problem. Ndũgarũga rũĩ wakinya ndara ndũkarũga ndaraca wakinya rũĩ-inĩ. Ona noguo naniĩ ndĩraigua nakĩrĩa ndĩroria atĩrĩ ũcio. Ũramwona agĩkua nĩkĩ weka ũtangĩona no ũkue mbere na ũkorwo ũikarĩte tũmaica twega. Nĩ ona korwo nĩ gũcoka guothe ingĩenda gũcoka ndĩ mũhiki, hike ta kũu, hike ta kũu. Yaani gũtirĩ kĩndũ mũraga. Hatirĩ. Ũru nĩ rĩrĩ nĩ gũgĩa atĩrĩrĩ, nginya mbeca cia ndwara niĩ ndwara ciakwa nĩ thũku mũno na ndingĩhota gwĩtia, Hatirĩ. kana njuĩrĩ yakwa ndingĩhota gũthondekwo kana gakuo kega. And the lady herself is not also working. Ĩĩ, tondũ onake angĩkorwo kĩrĩ mwega nĩ wĩra ũcio angĩkĩonete Is mũingĩ not also working. angĩthiĩte. No nĩ arakira akoria atĩrĩrĩ, kwani bwana yake anakaa namna gani kuwa mama's boy? Eh, kuwa mama's boy, tunatokanga sababu hatuna mahali tunaweza toa pesa kama hiyo. Ati wako 44 na bado wanaishi kwa mama yao. Si ni sawa? Eh. Si ndo mamu wanyu taketiga gũtuĩka mamu wanyu tondũ wakinya mĩaka 44. Atĩ maraikara kũu atĩ mũndũrũme nĩ umaga. 44 nĩ mĩaka kana nĩ kũrĩa 40 gĩthũrai 44? Ĩ, nĩ mĩaka. O mĩaka. Mena mĩaka 44. Ĩ, mũthuri wake na ena mĩaka mĩaka 44. Na araikara kwa nyina. Ĩ, maikaraga kwa So mamu what is wao. the problem? Kaĩ mũndũ atigaga gũtuĩka nyina wa mũndũ nĩ tondũ nĩ wakinya mĩaka 40? Rĩu ũcio nĩ ngũkũreherwo mũtarĩ. Mũthiĩ ũmũrehe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ arũgaga rũĩ wakinya mũndũ amenyaga ndaraca ũrĩa ĩhana akinya rũĩ-inĩ. Na ningĩ rĩ, Kamendaga atĩa? Tũtiumaga gũthiĩ kwĩrorera mĩtakaya kana gũikara njamu-inĩ. Ĩ, tondũ no ũgĩkire ũkĩũria atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ mathaa marĩa nyumire rĩ, ona ndĩmũhũrangĩre thimũ akĩrora kana ndĩ muoyo nĩgetha rĩrĩ Nĩ ũrĩa ũhang'ũkĩte. Kũngĩgĩtuĩka nĩngĩhurũkire rĩ, amenye kana twana twake tũgĩathamia kanua rĩ, gũtirĩ kĩndũ tũgwĩka atĩa. Tũkuona. Tũkuona. Thĩ ndũkuona. Tondũ kĩrĩa ũrĩcoka nakĩo nĩkĩo kĩrĩrĩ. Akĩrĩ kĩo kĩrĩrĩ. No rĩu we wĩ hau na nĩ mũrona gĩa kũrĩa ũtaumagarĩte. Wathiĩ kwĩnogia gwĩka atĩa? Ona niĩ ndikĩnoga. Arĩ korwo nani ndaciarĩirwo ta kũu. We ndũngĩciarwo wĩ man. It's very hard. And then your father used to smoke that cigarette. And cover a lot. Ona ngendire kũmenya mũtikagĩa kĩndũ rĩ, nĩ wona baba wanyu agũtũma thigara yetagwo Score. Ĩ, na agacoka agakwĩra no mũngĩre na kĩraikũ. Agũtũma thigara yetagwo Score na ĩngĩ yetagwo Rooster. Rĩu icio ciatwaranaga ũũ. Ici itiarĩ na maũndũ maingĩ. Na nyota. No ĩno ĩngĩ ya kĩrĩa, ĩno ĩngĩ, ici ingĩ cietagwo nyota icio ũragweta, nĩ ciarĩ na mbamba, reke Na ngũteithie. ka-filter. Na filter. Filter ĩyo yarĩ ya kũbiruta rĩrĩ, ũrũrũ ũrĩa mũkari biũ rĩ, ndũgagũtonye. No ũngĩonire baba wanyu nĩetĩkĩra kũnyua ĩtarĩ na filter rĩ, nĩetĩkĩrĩte gũcemania na ngomi, kamenya inyuĩ mũtirĩ kĩndũ mũgakorwo nakĩo thĩna. Aiguaga thaa 7 cia ũtukũ, ko, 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 ko. Ũcoke ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia ũhikĩte ta kũu, ũnjĩre wĩra ũrĩa angĩkorwo arutĩte nĩgetha mwĩtunyũkithie kĩndũ gĩtagwo thĩna ũcio. And then there is somebody else somewhere nĩ ahikĩte na nĩ agĩte ciana igĩrĩ, na mũthuri wake rĩ arĩ o hau, matithiaga mũno, maikaragwo hau marĩ a story. He kanyamũ matigĩtigĩirwo nĩ ithe, matiagaga, onokorwo matirĩ na maũndũ macio manene rĩ. And then the ladies now start bringing rakas thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Atĩ mũndũrũme ndaumaga, ndaumagĩra. Atĩ nĩ mama's boy. Atĩ atindaga hau mena nyina. Atindaga hau mena nyina. Na nĩ ũrarĩa na nĩ ũranyua na nĩ ũraikara wega na ndara complain atĩ ĩhĩ niĩ ndani providagĩra. Ndũĩ no arauga atĩ ndani providagĩra, nowe nĩ atũigaga ithuĩ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua nĩ tuonaga. No niĩ ndionaga kĩndũ okorwo nĩ cia kwĩhumba. Na nĩũĩ kwĩ mĩciĩ ĩkoragwo na allowance. Yes, ĩĩ. Kũrĩ mĩciĩ ĩkoragwo na allowance. Ĩĩ. Gatuĩkaga mũico wa mweri mũraringwo maya. Ĩĩ, o mũndũ merĩ. Ĩĩ, nĩ merĩ mwĩbange. Atĩrĩrĩ, ũngĩnengera merĩ ingĩtinda ona ngiuma na ndirahũthĩra tigiti. Ndũrarĩha nyũmba. Ĩĩ. Ndirahũra tigiti. Ndũrarĩha tigiti. Thitima ndirarĩha. Ndũrarĩha thimitima. Maĩ. Kwa mamu wanyu, maĩ ndũrarĩha. Mwĩ kwa mamu wanyu. Ũratĩkĩra kĩa? Atĩ no school fees ya twana tũu twakwa twerĩ. Nĩguo. Onĩrĩ. Ĩĩ, ũngĩsave merĩ macio rĩ, mĩeri 5 wĩna mita. Ingĩtoka gũkũ, reke ngwĩre. Mĩeri 5 wĩna mita, mĩeri 10 wĩna mita 2. Mĩeri 15 rĩ, nĩ 3. Ũkagũra mũtakaya mwega. Wa mita 3. Ĩni. Ĩni. Wa mita 3. Na wagũra within wa mwaka ũmwe na nuthu. Na nĩ mbeca ũraheo nĩ mamu wanyu. Yes. Ĩĩ, gwĩ kũndũ iguaga nĩ tũrĩ kaburoti kana nĩ tũrĩ broti igĩrĩ Gĩthũrai 45. Nĩ tũrĩ ĩngĩ kũrĩa Kahũa Cukari. Nĩ tũrĩ ĩngĩ Umoja. Na nĩ tũrĩ o mũndũ agaĩirwo broti ĩmwe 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 ĩmwe. Reke tuge acio ti aingĩ ũguo, andũ acio ti aingĩ. Angĩkorwo nĩ ũraheo merĩ mweri rĩ, kĩrĩa mũraingĩria rĩ. Andũ acio ti aingĩ. Reke tuge andũ arĩa twĩ nao aingĩ rĩ, nĩ arĩa ũiguaga atĩrĩ kĩa ngiciri rĩ, gwĩ tũburoti mũkoragwo natuo twa mabati maya ma gũkoma, na mamu wanyu nĩ amũgaĩire o mũndũ nyũmba ithatũ ithatũ, na o nyũmba nĩ 2000. Na mamu wanyu icio mũndũ athiaga gwĩtia na thimũ na mĩguĩ. Tondũ ũraigua mũndũ nĩ aikarĩte mĩeri 6 tarĩ arĩa na wathi wa mũkora akwĩraga ti kwega. No rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, what do they want? Angĩkorwo ũcio nĩ aranegena rĩ, i ũcio nĩ aranegena atĩ mũthuri wake atĩ nĩ mama's boy. Ati na wakati, Ndatuĩke. ati wakati mama ataenda atarudi mahali alipokuwa ametoka, hajui kama wataweza kujimudu. Kwa nini? Na anaona ya kwamba kutakuwa na vita kubwa sana katikati ya madugu. Katika katikati ya mandugu. Na kwa sababu huyu naye ndiye last born, kutakuwa na shida kiasi. Akona gathĩna kidogo. Mũtũrĩre ũratinda ũgĩciria ũhoro wa mĩaka ĩgoka. Ndũrenda ma pressure. Ndũrenda Mĩaka ma pressure. ĩgoka. Handũ ha wĩcirie mũthenya ũcio nĩ waikara wega, nĩ gwatuka, nĩ gwakĩa thayũ. Nĩguo. Ona Kristo no acoke ũtarĩ mũrĩhe thirĩ ũcio ũreciria atĩ nĩ ũkũrĩhwo. Yes, ona ndũ arakira akiugaga atĩ mamu wao no ahurũke. Arona mamu wao akĩhurũka nĩkĩ nĩ wamwĩra no ahurũke, no nginya mamu ahurũke mbere yake. To nginya. To nginya onake no ahurũke mbere na akorwo aikarĩte mũtũrĩre mwega gũkũ thĩ. To mũhaka. Nĩ marĩe indo bila kupiga makelele. 200,000 mwena 200,000 mũgĩtuĩka nĩcio mũgayagĩrwo rĩ. O mweri. O mweri nĩcio mũragaĩrwo rĩ. Ona mũkĩcirĩaga na mũtirarĩha anything else rĩ, nĩ cia gwĩkenia tondũ ĩyo nĩ ta allowance rĩ. Ya happy rĩ. Ona mũgĩkiuga atĩ to mũkĩnyuagirio weekend 50,000. Na nĩgetha igathira. Nĩgetha harĩ mweri igakorwo nĩ ciathira. Nĩgetha ikorwo nĩ ciagĩthira. Na nĩ ũkĩũĩ arĩ mama's boy nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti atĩ icio nĩcio mũico wa ũhoro. Ĩĩ, na nĩwe menya kwanja nĩwe kĩhinganda. Ĩĩ, nĩwe kĩhinganda, nĩwe mena nyina hau. Nĩ acokaga na hau. Akorwo nĩ ga shopping agĩthiĩ gwĩkĩra nyina ageka nginya gake. Kana nĩwe ũtũmagwo ageke ga shopping. Hinga icio nda nĩ ona waigua atĩ 200,000 kana maigana rĩ, nĩ maroragwo wega. Mũno. He kaũndũ mũno. Wona mwoka mwagaĩrwo kĩrĩa mwĩranĩire inyuothe mũigue kũiguanĩra mũiguanagĩra. Kwanja wangĩkorwo nĩ wa gũcererwo. Akorwo nĩko kanini Rĩrĩa biũ. gũcererwo kĩhinganda kĩu. Ikaraga wega takĩ. Igayagwo ciagayo to mwagaĩrwo inyuothe rĩ. Iria cia nyina rĩ. Ikĩo kĩrĩagwo. Agacoka agacerehũra akamũnengera Steve. Mũkĩinũka rĩ, kĩ igũrũ rĩanyu. Kĩhinganda kĩu. Kĩmũnyarara. Kĩ igũrũ rĩanyu. Kĩhinganda kĩu. We love to share.